Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorinitho 1 kamuhari kemwe nginya ga 9. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Nĩ niĩ Paulo, o niĩ ndetirwo na kwenda kwa Ngai nduĩke mũtũmwo wa Kristo, ngũtũma ngeithi ici tũrĩ na Sositheni, mũrũ wa ithe witũ. Twatũmĩra kanitha wa Ngai wa Korinitho, o inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ gũikara thĩinĩ wa Kristo Yesu. Mũgetwo mũtuĩke andũ aamũre, nĩ inyuĩ twatũmĩra mwĩ hamwe na andũ othe a kũndũ guothe arĩa makayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we Mwathani wao o na witũ. Atĩrĩrĩ, mũrogĩa na wega o na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ na Mwathani witũ Yesu Kristo. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa mwaheirwo mwanyitanio na Kristo Yesu, tondũ nĩ mwatongirio na maũndũ mothe thĩinĩ wake, mũgĩtongio ũhoro-inĩ wake wa kũheana ũhoro ona wa kũmenya maũndũ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa Kristo ũrĩa mwaibũrĩirwo wekĩrirwo hinya thĩinĩ wanyu, mũgagĩtuĩka atĩ iheo iria Ngai aheanaga na wega wake gũtirĩ ona kĩmwe mũtigarĩtie, na mũgaikara o mũgĩtanyaga kũguũranĩrio kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nake nĩ arĩ mũtũũragia mwĩna hinya hĩndĩ ya kũrigĩrĩria, nĩguo mũgakorwo mũtarĩ na ũcuuke rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa Mwathani witũ Yesu Kristo ũgakinya. Ngai nĩ wa kwĩhokeka, o we mwetirwo nĩwe mũtonye ngwatanĩro-inĩ ya mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Nĩ ngũkũgooca ngũtũũgĩrie Ngai wakwa we mũthamaki, rĩĩtwa rĩaku ndĩrĩgathage nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Gũtirĩ mũthenya itarĩ kũgathaga ngĩkumagie rĩĩtwa rĩaku nginya tene na tene. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgoocwo mũno, ũnene wake ndũngĩgĩthuthuurĩka. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. We maũndũ marĩa waneka rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ, rũrumbũrĩre mawĩko macio maku ma ũhoti, nĩ gũtarania ndĩrĩtaranagia ũtĩĩku waku, ũrĩa ũkaru waku wĩ riri, o gwata ũrĩa mawĩko maku marĩ ma magegania. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Maũndũ maitua nda marĩa wĩkaga, andũ mariugaga ũrĩa mena hinya, ona niĩ maũndũ maku no ng'anage ũnene wamo, marĩririkanaga ũrĩa wega waku wĩingĩhĩte, maheanage ũhoro waguo, ũthingu waku naguo gũkũngũiya makĩũkũngũyagie. Icokia. Gũtirĩ mũthenya itarĩ gũkumagia we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: ngũmwĩta arata tondũ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ marĩa mothe njĩrĩtwo nĩ awa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 24, 42 nginya 51. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ: ikaragai mwĩiguĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya ũrĩa Mwathani wanyu agaacoka. Menyai nama atĩ korwo mwene nyũmba nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa mũici angĩũka, no aikare ehũgĩte nĩgetha mũici ndakabunje nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio, ona inyuĩ no mũhaka mũikarage mwĩiguĩte hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mũmĩathi eraga ĩrore iria ingĩ na ĩcihe irio mathaa marĩa magĩrĩire.
gukena nĩ ndungata ĩyo ĩngĩkorwo nĩ mũmĩathi ĩgĩka ũguo. Ngũmwĩra na ma atĩ mwene mũciĩ ehokagĩra ndungata ĩyo indo ciake ciothe. No ndungata ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njũru, ĩkĩĩra na ngoro, mwathi wakwa nĩ egũikara hĩndĩ ndaya atacokete, ĩkĩambĩrĩrie kũhũra ndungata iria ingĩ na kũrĩa na kũnyua hamwe na arĩĩu, mwathi wayo agacoka mũthenya ũrĩa ndungata ĩyo ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ, amĩherithie na amĩikie hamwe na andũ arĩa hinga. Kũu andũ makarĩra na mahagaranie magego. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtwĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra atĩ Yesu nĩagacoka rĩngĩ aiyĩre arĩa marĩ ake. Na tondũ tũtiũĩ rĩrĩa agacoka, atwĩra tũikarage twĩharĩirie na twĩiguĩte, nĩgetha o rĩrĩa angĩcoka atũkore tũkĩhingia wendi wa Ngai witũ. Ngai arotũteithia gweterera tũtegwĩtukania kana gũkua ngoro. Na tũhoe Mwathani atũhotithie gũikara tũmwetereire. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.